kuma kwirigana ni ndereiga ni nyonete Ngai mwega. Okay. Ngai mwega, Ngai watha na agitugitira. Ucio ni wira mwega, thengio na karibu sana Pastor Julius. Yes sir. We mwega rucine ruru. Ndi mwega muno St Paul. Ndiri okugai ni atwigete wega. Agatumenyerera, agatwe hinya. Ikimurana kani horo ucio. St Paul yes. Bogo me. Na lewa me ndi ko na mundu. Tiga no kigenyo mundu ajigereire. Ngoro yakwa ko itheru muno. Ihana yakana. Ndigegete. Ngai agitumenyerera. Na tugacokeria Ngai ngatho o muthenya. Twaigua kwina mbura. Oh yes. Tondu ni tukoretwo tukimehoera. Eni. Ngai agiteteithore kuma ng'aragu ino nathiete gutucema. Niguo. Uraigua ng'aragu iranenehete nginya ng'ombe ikahiukia iria rikaga iria rigagituika ni kindu gitaroneka. True. Ngenya turirikanite bururi uyu ni uria hoi Ngai na bururi uyu ndugathie njira ya moro. Niguo. Na ndakena ni gukiona muri o sawa na gunyitania na inyuĩ rucini ruru. Thengio ni undu wa SMS ni nyingĩ twamũkĩrĩte kũrĩ arĩa maroria ciũria icio nĩcio itũrehire kũrĩ arĩa maroiga ndirĩ na kĩũria. No twĩ mĩtambo-inĩ geithia pastors mwamũkĩre ngeithi icio ciothe. Asante. Yes. Na tũkwambĩrĩria na message ĩno pastors geithĩkai. Niĩ nĩ njĩrĩtwo ngatwĩria rĩu na ngamenya. Mũtumia wakwa gũkũ gĩcagi-inĩ ũtwaraga atumia kwa mũganga atĩ moe mĩtĩ ya kũhoreria arũme. Togũkorwo nĩ yakwa nani nĩ wĩra ĩtakĩrutĩte. No ũndũ ũyũ nĩ ũhete wasiwasi. Ũyũ nĩwe njorua ya gũtwarana. Rĩu nĩwe wĩraga atumia ndagakũgie. Sikusumbue. Nĩerĩtwo agatwĩria na akamenya. Rĩu nĩ ngiuga nawe rĩ nĩ ũrĩa ũtaremenya. Hihi wĩ mũhoreru mũno. Agatuĩka consultant ya andũ makuonire. Makũĩ na magakũmenya rĩu. Ni mundu akiuria nikie muthuri waku ahoreirie wega oguo udatuika consultant ni undu wa maundu maria hihi ugikite makoneka mena ni results mundu akiuo ni mahe ajagire muthuri uti uri hanaga na amenya mundu muhoreirie ndamenya ni muhoreirie sure we amenyaga ngini marahorera no ingiuga atiriri undu murituri ni guikara na murogi tondu cio ni urogi kigo kia Ngai kinjirite ati muci wa matu ni kwe nguvu ya makahingirwo nja ni magui ni arogi na huri o maraya na henania na iguoya uko nona ona Ngai ni amugerete na mundu kuregwo ni Ngai na gitumi na tiete angihonoka Ngai ndangimwitikira no angigikuo muthi ndangĩingira full stop koguo nawe guikania na keri ni danger ni ndikuga umute ingiuga atiriri ha heva ta mwambe mwike kaundu getagwo separation umenye no uyu mwe nake no umenye ni magwati uriku angigwika we na ciana ciaku no coke umenye we ta muthuri wa mucicio mwe na magakaga ma Ngai tondu Ngai ni athuire arogi ona kio kia Ngai kiuga reke murogi othe ndagature muoyo koguo ri ni wega umenye hena horo wa mahoya na wite family yao tondu andu mathia makaherania makigendio na aranyoneire niki na makauga na mwana wao makaiga ni kuonerwo ita family yao umere o niguo ndikitie kumenya na mwari guo ri your daughter kana your sister ni akoretwo agithii urogi no ko ina andu mekugama na etaiga na ina evidence jiganu uge ni ndamba kumucokia oni njira ya muoyo ya Kristo tondu guikania na consultant agikono uragitwarana ri niwe uĩ njira ri icio ni niguo heka nderenda kuhikia no thina wakwa ni ati mundu uyu ahuragira thimu maita ta 10 daily thimu ya mbere niyo ĩnjũkĩragia thinacara ya rũcinĩ tarĩ nginyu agacoka agatinda akĩhũra nginya ũtukũ thaa 4 na hĩndĩ ĩyo to thimũ message andĩkĩte ta 20 niĩ ndecirĩtie nĩ akanoga ngĩciria nĩ wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa wa mĩaki no rĩu nĩ mwaka mũgima message itirĩ ciahwa rĩu niĩ ona nĩ ndĩranoga. Is this a bad sign? Ĩno nĩ dalili ya maũndũ moru. Is it too much? Rimwe ona njoyaga thimu andigithie tondu ingiaga kuoya thimu no ahure thimu 200 by the way tukoretwo tukiarĩrĩria nĩ tukona tukiarĩrĩria ndeto ta icio rimwe ona thĩinĩ wa Facebook page itu na tukoretwo tukiarĩrĩria ũhoro wa red flags in relationships yani tubendera tũrĩa tũtune tũrĩa tukuonagia atĩrĩrĩ kana no hakorwo hena thĩna thĩinĩ wa relationship nemwe yao ikoragwo niyo ni teo ukaigwa mundu arakurumiriria thimu continue to kwikira silent please ukona he ukaigwa
mundu urahura thimu continually kana kwandika message continually kana gugucerera maita maingi ugakwenda kumenya hari uri na iyo ikoragwo i challenge ya mundu ucio no akorwo very insecure extremely insecure ati mungikahikania ucio ni uria ukakora tariu ukaigwa he case uigwa atiriri mundu ni akwira atiriri ona thimu ino urahura ri ukura hurira ri toya video kuri uri to nenda kumenya exactly we now kogwo ni wega kumenya ati mundu uyu ena a level of insecurity tondu wendo wa kawaida ri dukoragwo ona Ngai atwendete ri ndatindaga gitwariria throughout ati ukaigwa no kwira akwira ni atwaragira na kiugo giake not throughout na value ya thauti yake ni rimwe ko miss mundu uyu ni ukwenda ndikugo tigane nake no nie no jikare thina nake nyambe ndimwire atiriri I'm not so comfortable with so many calls agira kara wone ni arakara pio umenye mundu ena challenge tondu ni kwani heka undu thini wake arageria gutwiria na you see relationship in a one sided dikoragwo healthy tondu relationship ifate ukorwo a give and take ati we ni uramuhurira no ni mundu aragukiria na thimu na throughout egutinda nayo ona mwakikania ndagitindaga hau niguo ucio muno mutinde nake wira-ini na ndiga ni mundu muru tondu he andu marenda kaundu ta kau no njuga atiri undu wothe we a measure ithimi yes Pastor Jane. Okay, niguo ni ndaigua Pastor Julius no reke njuge kwa andu mendete ku bond na kwaria ikuigua ni ndaria na ng'ani agakena riu niona ingiuria muiritu urenda ki tondu iritu ingi twendaga uguo urakoria hi how are you no actually ni athuri maboekaga ta Pastor Julius na boekire na kejega riu ingiuga atiriri nie ndige mwira atige kuhura okay ngumwira igi mwira huri ni andigitindanirira oya ni kumucokagiria tonja twa na ihenya hi I'm fine oguo tu tondu mundu arenda kuigua we sawa ni tie thuri ingi mahana toyo ona mutihuraga thimu in the first place mungihura thimu imwe muigua ni mwahura thimu ya wiki igiri koguo muthuri ukuhura thimu hindi hi you well 30 ati nyingi oguo no rongera cumbi ucio wagi oteithano gujugi atiri oiga okagerio dinashara igatinda gececenga muthenya wothe nginya thenya ucio tukwa gikoma niki mwiga atiriri riu ni uranjirie good night ni sawa na good morning ashoka ujukirie na kandika good night na message wahurira riu ningi message ka wamwira good night na akaiga good night ringi kogwo ukora mugacokaniria wekira kiaro ningi nake agekira ciake ciara-igire turia twakuonania yuko sawa oni mundu wendete kwaria na niguo agikena mukiaria nake ndukamake mohikanie ciguthi cibalancite citigare ithatu ni mwaka mugima na itire cia hwawa no na mundu ucio challenge ni riri already mwiritu ni anogete you see kogwo eukoro akiingira thini wa kindu gitagwo pretending no me uti kindu kiutagwo pretend ati ni urakenio ni message ni anogete already kogwo ri he uria ni tariri gatonye ni tothie onage mundu arakuheirio thinashara ikinya thaa imwe akuhe ingi ikinya thaa ithano akurehere no ukwira akuira no me he andu ngiuga atiriri no uge atiriri ndihagira irio maita matatu ko ogo ndaiga it is nice atumia ni mete kuthikiria tondu tumwe no gikinogio ni kaundu ri ni wega go communicate niguo ndigatuike nawe no me he andu ka react wanjirie one nima ndura appreciate nyamu icio akire mutu roiga rimwe njoyaga thimu andigithie tondu ingiaga kuoya no ahore thimu ta 300 riu akoya jasu ndake mure hoga maita matatu pande ugo ni woguaga akommunicate mwe atiriri I value you ni gwendete wit murata wakwa ta mwanake no riri my request is to you uragira unyihanyihie can you be calling me okone maybe thaa 3 okay kana thaa 7 twiga tikanda njuru no riu ni mwega muno iroraroro kidogo asa tio tidakiro ni mundu mwega
Okay. Kaya Aya, tugithie kiuria-ini kingi na thengi ni undu wa kuona ithi mitambo-ini ya Kameme FM ciuria andika namba-ini ya 20014 hena mundu iga pastor jirai mundurume no adate andu eri na mende othe undu umwe. My boyfriend is dating someone else na aroiga atwendete ithueri undu umwe ndimuhe time kidogo ethuthurie nie tutire twakiria wendo na njira guhi matire mathie beyond na aranjira ono cio nge matikiritie no wendo endete aya eri undu umwe aroiga he time thuthurie riu agikono makajagure umwe gicagure nie reke ngwe bona gatonye nie ndigitikia gutuika ati ndi itagwo ati nyamu no ya guthima gatiri ati riu arenda guthima ati Wambui nawe no nyendete muno na bemo gutikona wendo ikwo na ndungiota kwenda andu eri undu umwe eko ni wendo wa kuigua ni kwenda gutugania mundu uyu ngai ndari confused ndungienda ati the same time uguo igua horo wa Nyambura no uguo igua horo wa Wambui no uguo igua horo wa Ceke no uguo igua it is not possible twigorone ne athuri igana kirai ya wendo cio ingiuga atiriri namba imwe ti possible he imwe a mistake a friend he imwe ni mugata wake muno na rimwe mundu ekahota guthutukania ni a friend kana ndu wendete naguo ona wetagwo filio either ni wendo wa kumwenda tu kana ni wendo ungituma nyende gutugania nake ati ni wendo rumite ru igagikihera icicia ngapega tu kana wendo ri ati no nyende kuhikia mwanake ni confused not ga kuigwo gatirine ni mundu confused tondu na ni uri gwithia value ni tondu mwanake ndangiga ati ndimuhuragire thimo ni decide no kwenda nani kana ni ucio ngi oga mwegeu ni adige gatirine yaku ndagutigira ucio ngi he mundu gakorwo na ritho rimwe tondu ona wahikania ona kio kia Ngai kiuga ati ritho rimwe riaku iko rimwe ri mwiri waku ukuyira utheri. Okay, tereke tuthi realistically hindi iria andu matahikanetie ri either mwanake kana muiritu ri ni hakoragwo na kaundu kauga kurora all the potentials uyu ni ndiramwendera ki uyu ni ndiramwendera ki it's only that maita maingi undu uyu ndwiranagwo no mwanake oni aroka koiga akearia no tondu mundu othe akona kalisti akoiga nyendaga kimundu kiraihu kieru kinaderu nene you see oguo na maita maingi na muiritu ni akoragwo eirite na mwanake riu agagikira agathurimaga na ngoro so it's the same thing it's only that it's spoken challenge re ni mwanake oni araugire no njuge atiriri in life ona muiritu agioka proposal ni andu eri no mwaka athuthurie ngoro-ini yake ni uriku ingienda kuhikira oguo raiga atiriri there is that silence ya ona ukiuragia Ngai tariu he mundu ohota gupropose ni andu tatatu no mwaka aturie maru akiuria Ngai atiriri ni uriku ori iguru ni uri no mwaka uri iguru riu ukire kete ni kuga igete atiriri ndrenda uyu challenge yake ona kabangi igete atiriri kahinda actually no igete todo in fact werwo hena andu eri riu uiguaga riu ni wekirwo gi challenge na riu ona angikahikia muiritu uraiga uguo ri lita muiritu ni akona aikara uguo ageciria atiriri agikona ni eciragia uhoro wa mundu uri ungi koguo ni wega ingiuga atiriri we muiritu haha we ni wo gutua cira ona we ndugetikire uguo rero ti ndugetikire guikara hau ati wiroreire uguo atiriu muthenya mwiro si wewe riu urakorwo ri ruingi koguo mahitia ma mundu ni kwaria uguo aritie by the tigana njuru aritie uma and he is confused na no matikireti uma ari ni confused yes no riu kwaria gwake ri ni urimu tondu warere ndaramenya kiria arenda na gutiri mundu ungi ukona wega tonyo ngirwo ni muiritu kuna jamaa wewe na hena ungi riu mweterere ukorora uguo mwanake ni ukweheria ugati ndiri kirathi ya gwetagira hau riu ha kiri ekite ri mwanake uri na urimu na akarivirira muiritu uyu na ndika ni erite uri ungi no gikoni yakwira weterere ri that means that ti mundu we sure ningiamba kweheria ndi muiritu uyu tondu kwa njorero weterere niki wona gatonya kai muiritu uritie
Ndå rä ngä renda gå twara relationship to the next level. Haya ni ngaiga atiriri bwana gatonye hako na mundu umwe mundu akoragwo endete ya love na ingĩ nĩ ya last ya love nĩ ĩrĩa mũndũ arenda kũmenya hihi nũ aroaga akona mwĩrĩ ũcio nĩ enda kana no endete kinya mĩtugo na mahĩtia nĩ ma mwanake ũyũ kwĩhingũra mĩrango ya andũ erĩ mahĩtia nĩ make na niĩ kĩũria yakwa nĩ rĩrĩ ona angĩgagũthura kũhikie rĩ twahikania rĩ gũtirĩ ũndũ gũgoka aige ningĩ nĩ igua ngoro ĩkĩgucio nĩ mũndũ ũngĩ. You get my point? Tondũ hinya wa mũndũ rũme nĩ kĩndũ gĩtagwo power of decision. Atĩ nĩ ũgũtua itua nĩ ndokĩa nĩ tarũme arĩa angĩ nĩ ndathiĩ gwetha kĩbarũa no kaciringi ciaku 200. Ũguo noguo mũndũ atuaga itua ũũ nĩwe ngwenda kũhikia no nĩwe ngoro yakwa yenda. Ũngĩtuĩka tondũ tuothe ũranjia kũ rĩu nĩ ngwĩka kana ndigwĩka. Ũũ nĩ mũndũ tagimarĩte kiwango ya kũhikania. Arĩ o tũrevo tu twa kũgeria na ningiuga atĩ mĩaka no akorwo akinyĩtie no level ya atĩ gwĩkomiti kũhikio mũndũ ta ũyũ rĩ nĩ kwenda Ngai ambe mũtware hatu ĩngĩ na ĩngĩ nĩguo akinyĩre hau so far ndakinyĩte. Tũgathira mbere mwanake ũyũ nĩ ũngĩakirire na kaũndũ kau ũthũrimage silently onawe ti maũndũ mothe anga makĩaragio nĩguo ndona nima silent analysis ũgĩthũrime pole pole na nĩ mũgasupport mwanake bwana gatonye na Pastor Julius mahĩtia make nĩ kwaria akiri confused na no ko nĩ arogwa kona atĩrĩrĩ na no ko nĩ gada njega arogwa kona akona gũkũ in fact gada ũtinjuru gada kuga nĩ ndĩna andũ erĩ ndĩraigua nĩ ngũhikia rĩ ko nĩ gada ndenda kũhĩtĩria ĩni no rĩu rĩ thĩna nĩ kwaria tondũ ũyũ nĩ arugaga wega ũyũ nĩ aragia wega ũyũ na nduĩra akamire rĩa nyendaga ũyũ na ndũĩ matukanio matue cocktail matue kĩndũ kĩmwe hau nĩho gĩtũkĩrĩ koguo matue cocktail ya indo cio noyo mamũ nĩ akoya karagita gakwa gwĩthondekere atue mũndũ ũmwe akron angĩrĩa ũthũ mũno. Alright, tũgũthiĩ na mbere na ciũria thengi nĩ ũndũ wa SMS kĩengĩgĩte twĩre draw twĩre draw tũgĩka thaa cigana kana nĩ njega twĩre draw twatigia ndagĩka ta mũgwanja ũguo twĩke ya kerĩ kuma gwa kuza jamii ũrathiĩ M-Pesa paybill number ya draw itwekera 38 account ithe ndwatwandĩkĩra ũkiugo shopping kana school fees na no andĩke rent tondũ tũkĩrĩ mũico kana mwambĩrĩrio ũcoke wĩkĩre 95 shillings. Haya reke ngũcokerere mũtaratara ũyũ wa kuma kũrĩa kwa bengi ya Equity. Actually nĩ mũtaratara wa gĩthirikari no Equity Bank nĩo aramati na haha ciana cirekete kĩgerio gĩa KCP iragĩa max 280 gũthiĩ na igũrũ no ciana ici wacicothereria nĩ ciana ciumĩte family ciĩna ũkĩa mũnene rĩngĩ aciari mena wathe rĩngĩ mwana na wathe ciana icio nĩcio irateithĩrĩrio nĩgetha ithiĩ na mbere na mathomo ikarũgamĩrĩrwo maũndũ mothe. Mũtaratara ũyũ nĩguo wĩtagwo Elimu Scholarship na ciana nginyagia 18,000 nĩ iteithĩkĩte. Ũririkane form ĩno yo kũrĩa kwa Equity kana kwa agent wa Equity ũmĩihũrie na mũthenya wa rũciũ nĩguo wa mũthia wa gũcokia fomu ĩyo. Koguo oya fomu ũmũthĩ ũmĩihũrie na ũmĩcokie oro ũmũthĩ kana rũciũ rũgagĩcererwo. Tũgĩthiĩ na mbere na ciũria. Ũyũ anoiga my sister ndagĩaga ciana no nĩ ohaga nda no handa ndangĩhota kũmĩkua ũguo ndarĩ mwene ĩrutagwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩmwĩrĩ kana ĩkoima ĩrĩ o nyinyi. 16 years cia kĩhiko nda ithatũ nĩ ciumĩte nĩ ahoete ndĩmũkuĩre nda tondũ nĩ aragĩte oro mwana ũngĩ na nda ĩrohoka. Niĩ nĩ ndĩrenda kũmũteithia. I mean kũrĩ andũ maheaga andũ ao higo kana ona kĩenyũ kĩa ini nĩ kĩheanagwo niĩ no nda arenda ndĩmũteithĩrĩrie onake agatuĩka nyina wa mũndũ no mũthuri wakwa nĩ aregete biũ tũikarĩte thĩ tũkaria ndarĩ na gĩtũmi no kuga anoiga ndekwenda. Ithuĩ twĩna ciana 4 na tũtirenda ciana ingĩ ona mũthuri akoretwo akĩnjĩra njĩke ĩrĩa ĩtagwo permanent njĩra ici permanent cia ũbangi wa ũciari obligation na ngeretie kũmũiguithia no ndeithie my sister na tũcoke maica-inĩ maitũ ma kawaida. Nĩ aregete biũ na rĩu nĩ ambĩrĩirie kũruta mĩkana we aroiga please advice kwana kinya handũ ta haha nĩguo no tuge atĩrĩrĩ gũcara gate mwana nĩ gwĩkĩkaga na hihi ũngĩkorwo
ta sister yake no ngĩkorwo candidate mwega mũno tondũ thakame genes kila kitu nĩ cigwĩtwara no wega nao harĩa haroka thĩna nĩ rĩrĩ mũthuri ũyũ nĩ areciria makĩria hau mũthuri ageciria atĩ gũkua mbegũ ya mũthuri ũngĩ tondũ it's a fact actually unakuwa mbegũ ya mũthuri ũngĩ na itumbĩ rĩa your sister tondũ ciũkaga cinyitithanĩtio no no anyita rĩu he mũthuri ũngĩ ciũka cinyitithanie no he mũthuri ũngĩ arona atĩa mũthuri ũyũ arona atĩrĩrĩ ũgũkua mbegũ ya Njũgũna for example na rĩu koguo nĩ ta ũhete nda ya Njũgũna for example kwa gĩtagwo Njũgũna na bwana gatonye he mũndũ rũmerĩ nĩwe ũraigua ruo rwa your sister tondũ mwĩ thakame no he your husband rĩ we ndagakinyia level ya kũigua ruo rũu we mũno areciria atĩ gĩthuri gĩkĩ rĩ nĩ gwatuĩka nĩ ndakua mbegũ yake okay akĩrucuma nĩ gwatuĩka nĩ ndakua mbegũ yake na rĩu tondũ ndakua mbegũ yake rĩ my wife akua mbegũ yake rĩ gũgũthiĩ atĩa andũ mekuga atĩa ageciria society na ageciria gũkorwo atĩ egũkorwo akuĩte mbegũ yene that is the main thing as a man na ena right ya kuga ca bwana gatonye ena right ya kuga ca tondũ mũtumia wake tondũ angĩkonde tondũ ndahotete kũmĩkua na akamĩiyũkia rĩ mũngĩahoete na mũgathaitha Ngai ndeto ĩtanakinya hau no angĩkorwo ngoro yake nĩrete kũiyũkia ona no mwethe mũndũ ũngĩ andũ nĩ methaga mũndũ wa haraihu tokorwo nĩ akĩagĩte rĩu rĩ nĩ ndũngĩforce reke ngũre mbona gatonye kũhika no ũndũ na no agatumia arĩa maranjigua understand atĩrĩ ũngĩhika rĩ authority nene rĩu ĩthia kwĩ mũthuri he right ciaku ciathire kwĩ mũthuri tondũ no akĩoire rĩtwa rĩake mũthuri angiuga no rĩ mũtigũtinda mũkĩbicana ona kiugo kĩa Ngai gĩtiĩtĩkĩrĩtie na rĩrĩa hena haki yaku ta mũtumia rĩ mũndũ athiĩ mbere ya Ngai agathaitha Ngai akamũrahingũra mũthuri ũyũ maitho no no hatirĩ na right atĩ no mũhaka ũmũkue niĩ nĩ ingĩenda ũmũkuĩre mwana no mũthuri angĩaga kuona rĩ hau nĩ ha mũndũ aiga nĩ ingĩenda no ndona nĩ ngũthũkia family yakwa ngĩaka yaku okay gwĩciria tũgũgĩkinyia ndeto ĩyo ro hau koguo nĩ magĩikare thĩ makĩmenya nĩ atĩ mũthuri arega rĩu sister yaku nĩ ũkĩmũroragia ũguo kamenya nĩ ũngĩamũteithirie no katangĩtĩkĩra tu tondũ ũndũ mũnene exactly ona nĩguo ingĩhoya kono ahutio sister yaku mũmũteithia atuĩke onake nyina wa mũndũ aigue gĩkeno kĩu na egũtũũra ena ngatho sawa ketũkinyie hau tũgũrũgia ithaa tũcoke tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria thengio nĩ ũndũ wa SMS zo rĩngĩ namba itũ SMS nĩ 20014 na ũririkane thoko ĩno itũ ĩtagwo ya how low.